Njamba Iria Ciaruiriire Wiyathi kaunti-inĩ ya Embu nĩciũrĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũmaririkana na kũmarĩha hathara ya ciringi tiririoni 21 na iria maheirwo nĩ thirikari ya Ngeretha hĩndĩ ĩrĩa marũagĩrĩra wĩyathi. Mimi natumana kwa Bwana Ruto atuwekee saidi kwa pesa zetu, pesa zije kwa watu wote wa Kenya. Sisi kupigania Kikuyu, Embu, Meru. Sisi tulipigania Kenya jima kwa njumura. Turaga mabarabarari mabote kuroria andu acio nigetha andu acio mabote nai gukamenya ciana ciao ni ciekara wega. Njamba ici ciugĩte mbeca ici ciarekereirio mwaka-inĩ wa 2015 kũhĩtũkĩra bengi ya thĩ arĩo World Bank, ũndũ ũrĩa thirikari ĩrĩa yarĩ ho ndĩambĩrĩirie mũtaratara wa kũneana mbeca ici kũrĩ njamba ici. Sisi ombi yetu tukiwa wa Kenya tunataka serikali ya Kenya ikubali kutusainia pesa za fidia, manake serikali ya Uingereza imekubali kulipa mara 3. Coordinator wa njamba ici cia wĩyathi augĩte thirikari ya Ngeretha mahinda kwa mahinda ĩkoretwo ĩrĩ na matanya na mageri-inĩ ma gũtigĩrĩra nĩ yarĩha hathara njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi, no ĩndĩ thirikari ndĩigana gũkinyanĩria mũbango ũyũ igana kwa igana. There has been a lot of concern about the Mau Mau case that has been in court since 2013 when they launched their first case to have compensation made to them by the British government. Since 2013, that is now about 10 years, and there has been no headway in the court case. And so one of the major appeals that we have to government and to our national parliament is that the pending bill that is supposed to approve for their payment, we are requesting that it be fast-tracked and it be looked into so that these people receive their compensation. Oho nĩugĩte njamba nyingĩ cia wĩyathi ikoretwo igĩkua itonete mbeca iria mabatie marĩhwo, ĩndĩ nĩ magereire ruo na mĩtangĩko mĩingĩ hĩndĩ ya kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri wa Kenya. Baba ya Gachagua tulikuwa na yeye, lakini tulikuwa tukimwita jina ya msituni Ngobongomani. Naomba kijana yake wachukume ile pesa. Watu wanahangaika sana na taabu, ili taabu iweze kuisha. Kuri mweri-inĩ wa ĩtano mwaka mũhĩtũku njamba ici nĩciandĩkithirie cira igoti-inĩ rĩa Milimani kũrigĩrĩria thirikari harĩ kũingĩrĩra mũtaratara ũyũ wa kũheana mbeca ici. Today, after Field Marshal, that is 1998, he was here and told us he is going to take a case against British atrocities so that we can have our compensation. Bishop Elias na ũrĩa baba wao ũndũ ũmwe na mami wao marũĩrĩire wĩyathi augĩte mũtũrĩre ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ amu matiahotire kwamũkĩra gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire kumana na wagi wa mbeca amu aciari ake nĩ marũagĩrĩra wĩyathi. Baba akuire akĩrũĩra wĩyathi na mami agĩkuĩra bo, twe tũgĩtigwa twĩ thĩna-rĩ, na andũ aya makucaga manyitĩte mũthetu, tondũ manyitaga mũthetu nĩguo mũthũngũ amenye atĩ wana agĩoca mĩgũnda yetũ gũkũ kana mĩgũnda ĩrĩa tũngĩarũmirwe ĩrĩa tũtarũmua tondũ tũtiarĩ na mũndũ wa gũtwarĩrĩria. Ũndũ ũcio marũagĩrĩra wa mũthetu ũyũ marũagĩrĩra nĩkenda tũgakorwo twĩkarĩte wega, ciana igakorwo ciĩkarĩte wega na kukorwe kwina thayo thĩinĩ wa bũrũri. Cecilia Nyaga nake no ũngĩũria aciari ake manyitire itemi na njĩra nene harĩ kũrũĩrĩra wĩyathi, akiuga kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩrekererio no kĩhote gũteithia na njĩra nene mũno makĩria, akĩũria thirikari ya President Daktari William Ruto ĩhĩke harĩ gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩamakinyĩra o ta ũrĩa kũngĩhoteka. And it will help not only the Mau Mau but all Kenyans. How nice the money calculated by our Field Marshal, Ngasha, Dr. Ngasha Karani, is stipulated as between 40 million to 70 million per person. It will uplift the standard of everyone who is going to claim
that kind of money. Handu-inĩ ha ceceni ya Wenga TV, njĩtagwo Jackson Mwaniki.